Gana gamuno Njoroge agikuga. Ati mukuru muno. Kimo muno yo agethi uri onge. Rege muno mwiroreri witu hare hothe uri ithaa ria keri ria tabarire inoro rucini ni ria Kinya. Nderetini utetina utongoria na icio ni ndihotaga ndeika utekundeithiriria na ciuria undu mwe na mawoni kwetukira SMS itu ni yacokanira ruta wira 22488 undu mwe na mugeni uria ngurehagira o rucini ruru turathiginya itura ria Kasarani tucemanie na uria urari mubunge wa itura riri Mheshimiwa John Njoroge turunge maundu matiganite megie utetina utongoria itura-ini ria Kasarani undu mwe na kaunti ya Nairobi. Geitheka muno Kamau gutena uri turegaine tutadhuranite twarikirie na Kasarani makiuga giambe ngeritae na ngitikira na ngiuga ni wega tondu mahete service de kansora miaka 10 niguo ande mujumbe miaka 4 na ndiretikira biu ande ugo shima thurire ri marute wira nake niguo na mamuhe support na nino gikuria ucio athurirwo aturutire wira thini wa itura ria Kasarani maundu maria ndiratigite me pipeline matararikite barabara ria meni twenda gwicitwigire decision cia ministry agire nigetha barabara io igithondekwo twenda guthondeka streets ciikirwo rami kilomita 30 thini wa Kasarani decision cia ministry agire ukiarute wira hena project ria polytechnic iratigite 40 million na wagire ministry 40 million okay aisoke ke maundu mage kuringana ria rakiriria na tukuma support riu walika njura miaka 10 wacoka wakorwo mubunge ihinda riu ria miaka 8 na nuthu uguo na thire 5 biyo no reke tuge ukoretwo utongoria-ini miaka 15 riu ni kuherera urehereirio biyo mbere Kamau ndina kindu ndiracokire kuona ona raia akijira nyambe huruke ndiracokire kuria icio na nini ndahota kuhuruka na ndahota gukona family yakwa wega miaka 15 na ndahota gwika maundu makwa wega koguo ni ndirakena kahinda gaka nigetha hote gwicokaniriria ni ndi Njoroge ndi mundu na family yakwa tungigacoka gukinye hindi ingi no wigire ningi utongoria-ini igakorwo different kuma riu koguo ndina thayũ mũingĩ na ndina mweke wa gwika maundu makwa. Haya Mheshimiwa kwa ihinda rĩrĩ rĩa miaka 15 ukoretwo utongoria-ini ukoretwo tungatani wa mũingĩ ni kaundu kare kugiwa uthomete kana maundu rathomire kumana na utongoria waku undu mwe na mũingĩ uria ukoretwo ugitongoria utongoria Kamau ti muhuthu uria andu meciragia ndacokire ndorona atongoria ingi mahuthagira kahinda karia mundu athurwo ahuthagira kahinda kaingi muno na maundu make karia kanini gakorwo gika mũingĩ nikio wonaga ringi thini wa itura ritinakũra wa kahinda karia ringi mundu ũmwe ararĩ kũu no niĩ nĩ ndahotaga kũhũthĩra 70% ya kahinda gakwa na maundu ma mũingĩ na nikio ndirahotete kuachieve maundu maria ndirahotete kuachieve na ningĩ mũingĩ nĩ expectaga mundu mamuthura maundu maingĩ kinya maria matakorwo thĩinĩ wa uthurani-ini ndũgĩthurwo kinya maria matakoniĩ kinya maria matakontroire tondu wĩhereagwo kinya maundu ma cibu mundu matigara na mukana no Mheshimiwa kana Kanjũra maratũgũtwarĩra ũkareherwo maundu mangĩ kinya ma kanitha kinya matagũkoniĩ no ningĩ nĩ challenge na ngera andũ arĩa marathurirwo kwanja mundu mũgeni ndakae ku expect yo maundu maria aratindaga agiciria makao maria utongoria I expect raia matikoragwo maki differentiate maundu maria magĩrĩirwo kũrehera oi mathina mothe mariona we nĩ wagĩrĩirwo kũmũrehera ukamwĩraga the office ĩno mati makwa koguo ndũkae kũingata mũraia tondũ ndakoragwo oĩ thĩinĩ wa Kenya oĩ we waheo gĩtĩ weno mwisho wa maundu mathina maria mothe namo niguo uratigia Kasarani kuhana atia Kasarani ni kwega na ni tũrarĩ na progress kuma rĩrĩa ndagũkorire na harĩa ndĩragũtigire nĩ tũrakorirwo twakinya makinya maigana ona koguo na ningĩũria nake ũrĩa waingĩra nake ũngongerera makinya maigana ona nĩgetha tũkĩhota gũkorwo na rĩu aya maraingĩra rĩ no wakwa nĩndikĩiguĩte rĩ matiragĩũka rĩu na matiragĩenda mĩcara
marenda mishara minene mishara leo na yonge ulio kone wewe ugagerera haha no wewe ugerere Gwe kate no ni gikuligana ore president yaroiga na riendera ari kuo todo akirioro ko ni dronire fururi uyu wina thina wa mishara twabetete kaniri inyuothe economy todo gihota ku sustain mishara ya ndo marahe tutige kona development kuko ne tukunidi gwiciria uria wejibiro yagire ne gucoka na president in his own wisdom oigire mishara kuma yake icoke na todo wedaga utakutinye mishara ya wajumbe na yagire nikyo mire mundu etagwo Sarah Serem oke atinye mishara todo lini wakati bana we na mandate ya korora mishara no ni no juria tereri oizu tu Kenyans nturashokire to make mistake turare here to see muno unnecessary bugere na no aria azure 290 ina tumia 47 ina genominated ikominomwe senate ageije ruwara na beore tunatobiri ndomayo kaweka utini udukae ni kama todo watumie meda kuzuru kaigwa kwa gutarathuriro intimo tumira athuriro Kenya simati mazure tuna mwishi toro kire kurecia agenda ri ni irongerera thini wa wejipiro na njira ngwe mwe curauga agekekia wimendera tukiehere ni kieheriti cirongereirwo nyingi ona constitution ni nyihio nigetha wejipiro ekete ethiethe nigetha muheshimu no kone ukiongererwo ri wako kwena mbeca icio gwekate no ru Kenya tutigota kuongerera mushara kugo nime ithuto igira 2013 ajumbe maheagwo makiria 1.4 million no ithuĩ twathire tũgĩcokio o hau morona makega no twacokirio hahera kinya 7 kindu ĩrarĩnkire tũrongagĩrwo ngiri 40 omwaka wathira 40 rĩu nĩtũrona igĩkinya 7 kindu no itũrarĩ thĩ nĩguo mataroiga tũrongererwo tũrakinya hau koguo naya metĩkĩra-rĩ magĩkinya mĩaka 5 rĩ ona no kũiga koci manana koguo ithuĩ nĩtwetĩkĩrire onao nĩmetĩkĩre matige gwĩka rĩu-rĩ kũrĩa gwaku-rĩ andũ makũrega nĩkĩ andũ marega gũgũcokia nĩkĩ kama ũndũ ũrĩa aingĩrĩte independent tondũ nomination nĩkwarehire thĩna andũ maracoka-rĩ maretĩkania na mũnene maraiga mathure thuti rĩu maragĩthurire thuti na to gwakwa noguo kũragĩria kũndũ kũingĩ especially Nairobi na nĩ ndĩroiga nĩ thuti ya kweheria thuti ya njeheria na ndingĩregana na itua rĩa mũingĩ aca tondũ mũndũ wathiriaga ngura yake agĩkata na tũtigĩthondekaga citũ cia ndoro atĩ nĩgwĩthondekera ũguo no nginya ũhe mũingĩ ũcio gũtema kĩrĩa kĩratũmire no nginya tũmahe gĩtĩ nĩ waiguire ũru aca nĩnjiguire ũru thĩinĩ wa ũteti wakwa nĩ ngoragwo na kĩndũ kĩmwe very unique takorwo na andũ arĩa angĩ niĩ ngoragwo njũĩ gĩtĩ mwathi gũcindana ĩtha mũrĩ 10 kana kĩndũ mũndũ ũmwe weka atĩa wacinda koguo niĩ nĩ ngoragwo ndĩharĩirie no njinde kana no njindwo nĩguo niĩ ndiagire toro ona mũthenya thengiũ mũno mũcimu wa Njoroge ta hena ũndũ ngĩenda ũtherie na ũndũ nĩ wa bata mũno tondũ nĩ ndeto cieyumĩririe na ciaragia mũno ihinda rĩu rĩa campaign ũhoro waku na mĩgũnda Kamau ũhoro ũcio nĩ wamakirie tondũ okire ngathĩti headline na arĩa marĩ hau ngĩarorire managwetwo thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ maita maingĩ no nĩ itarĩ mũgwete na niĩ ũrĩa yakire thukuru iria ciarehirwo-rĩ na ngwĩciria nĩ ũthiĩte Kasarani-rĩ nĩ Kasarani mĩgũnda ĩrĩa yatuĩka nĩ ndaire-rĩ nĩ ĩrĩa njakĩte thukuru sina thukuru niĩ mwenyewe njakĩte niĩ mwenyewe nĩ ndarehire kinya chairman wa National Land Commission mwiki na Kasarani na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo tondũ yarĩmĩie na taitũgĩka atĩa ikeneanwo niĩ nĩ ndacomplain na taitũ ciacokio rĩu niĩ gũcoka kwandĩkwo gathĩti-inĩ atĩ niĩ nĩ mũici-rĩ nĩ ndamakire na ona commission ĩyo nĩwe ikĩmaka ona korwo nĩguo nĩ ũranjũria kĩũria kĩu nĩ ngĩoka na marũa ma commission tondũ commission thĩinĩ ĩyo nĩ yacokire yona thĩinĩ wa gathĩti ĩkĩandĩkĩra andũ metagwo Nation Media Group ĩkĩmera
ni marekire undu ni kuthokia ritwa riakwa ni ndagiririo ni kuheo ngerenwa tondu kahinda kau maraikarire andu commission marandikire maraiga gutiri mundu elected uthiete kurivoku migunda tigani personal no ni thiete gwika atia ugu ngegerio kuheo ngerenwa no ti gwika no ko ni tondu na menya ngiuka ni ukijuru igioka na maro maria marandikirwo after that ni national commission ugu ni gutwara ngathiti na kwa kira gogo ni kiugo ciria ni kiugo no igiroke ekaga reno ni siasa na wewe ungiona tabia ya gwikarira no wethe kaundu karia gothe ungihota gwika atia na andu amide ni mahuthagira ugu tondu ngirora information ni gutire handu arutite Kenya Gazette iria kutagare iroiga wega ni complaint ni njoketie mugunda ndora tire mheshimiwa ni migunda tere kwino ni thukuru ta iria ko ici Mwiki secondary ni Njoroge high school na gitagwo City secondary ithatu na no cio ndacokire aya kuna thukuru etagwo ni na ritwa ria kwana ni mwingi muigire ugu na ina kinya vovo ndema kile radio na kinya vovo ugu no migunda no iri tu ithatu maigaga Mwiki Njoroge high ne City secondary okay City kaito siko sina ciandikitwo icokerio PS wa treasury tondu ni ya muingi hindi no kura hindo ya campaign ri no warumio muno ni andu a Jubilee ego guthiaga we no tuna diro erari siasa ma president wa patodora arari Uhuru na Uhuru na riu gwe na mbere na keri na doite de mo support te be ka kwa yo no gija ne ma support ke atajira tirere ndu maradu mirese mesinyigia na thenge muroreri ni munganagia ni kunyitirira hindi ria tureka ndetone gwetwo ya interview we koretwo Nairobi miaka mingi Nairobi no ni umiwe wega ni urona andu marathurirwo ta megutwara Nairobi no kundu ngoretwo ndi deputy-mayor ngirikajira na kinya ndi deputy-mayor na Nairobi ni a big challenge kira county iri na dina faith na fidiria era tumargo na mbere Sonko agacoka agakorwo ni araheirwo mundu witagwo Igathe wa gatatu president we mwenyewe ni concern ya Nairobi na riria ndironire mari state house na leaders ya Nairobi aroigire ena interest na nari montaka maundu maria marekwo thiini wa Nairobi koguo ndina confidence ni undu wa andu acio manyitana maraiga na president Sonko na Igathe ariu acio marenda kuheo support nigetha maderithia kumahe support ni wekaga ni kugweta mucemano ucio wari kuria thingira wa irethi wa president na andu a Jubilee aria marathurirwo Nairobi no ni amerire atiriri thutha wa miaka 5 muingi no ukarora maundu maria mukorwo mumekeire na mwakorwo mutamekire maundu macio makamuonia uria maronirie cionge mareheririo itenya iria riu mwikarira ndeciria ni ugire oguna koda ugire oguo ngerekerwo ndukuona ta president aheanire gitumi kenyo kweherio tinecessary korwo ni wira kamaru ni gikithurano ndirari njimire mundu ono uria uranjindire ndari agwetwo na muthenya ono umwe na ndokatana marathikiriria ati Njoroge ndanaruta wira niti irigire handu ndeirwo ndina ruta wira ona muthenya no umuthi ni ndiraigua kuguo kone kuruta wira ni ngire ogite leo ni thinyi okire thini wa nomination ni kwenda guthi muno gucokera muno ni hatire bata no kone wira ni ngire gitini ona tamu nge no ngereka ate riu kuguo githurano ni kirathi ni waji kuria rakienda kana ni wira kana ni maundu mangite kumenya no muno ri andu ni magenda ni maroraga wira ni tondu ngithiwa kuruta wira ri na ngine weka no ndekombea na aria maracokire ri ni ndirarutite wira maita 10 mao kana 20 no ni maracoki no ni ndina so ona mundu ria tukinya njui mwikira uga wira wa Njoroge Kasarani ndukariganira no ngeranjira nguri atiriri athie nako uyu ni muciari aranjira please Kamau uria mucimo Njoroge uria ekite iguru ria kuiyo kwa mugunda wa muingi wa thukuru ya Kasarani primary
Kasarani primary die kana negie ndina reko heto report no ni dia da thuriro council ne dirikanaga da ko ria do mekirete fence ino wa Kasarani primary na ne ndeheririe fence iyo ginishoke kinya muico hare yagirire but kuma haure gutikire makiripotete ndio ndale mujubere matina ko maripotete fence iyo ne generation ne heririo era no ni ndamekirire fence ile rale Kasarani ko die yaga itonanu kiwaje kia Kasarani primary do kirege heri na gimishokia na graba sio matire mashoka ino akoriro hi mara yetinirite anabeya graba sia mama gako ya mayame no ni nawe odia wathi wakora ni mundu uwe taitu didi wakora ni mundu uwe no athia silently no ni uruko graba kido tagia bukuru nego hena mundu letwo gathuru arauga ni uramatara wega aria maraingirire no riu ali cia Kasarani gike ni gucokia mucimiwa Kasarani Health Center 2 houses complete and actually they are not no water, no power, no paint. Tiny houses, they consumed huge amounts of money. Alice Kasarani ati ne bawatigire wa kazi yore ntokire kiduyitago no basketa gitari au Kasarani Health Center no gora igati complete diamenya ara igati complete na jerere ko asiato midire ba sigana na kiwa ne ba sigana leo asione dora meda wa sabia project ne engineer uka kare akoiga ne ba sigana and we go by that kutoke ndio ate CDF ndio tumwachimo ko yate ne ba sigana to ne engineer uka akoiga ego akona ekuthera ba sigana ona ukaheno kire uku kugene go sabia kuone ahotherire besa nyingi no kore hena audit dore igate engineer yetane besa ici na ticho mohotherire hai atirire mweshimiwa ate ilimari haria Catholic Road nuko memenya ilimari hau niro ria tumire George wa mwitiage guthura ocio tuwira wakwa George na pole sana ocio nira MCA na no gukiria kejithia na kauti ri ndigikigirira no gudakwira raia ndimenya wira wa mujumbe ndiramenya MCA na wa governor ocio nyimire kura ni ndo wira MCA na ndi muju no de muige moina makio na ganu reja makio ni mwachi mo iga atirire no na ganu reja itagiri kutera MC na no reka no ruburi ado no maria thina na we no hoti wa guthondeka wage guthondeka project ire toterere MC iga atirire project ni hana na hana on county government through MC nige kigirira ate na dikiruta wa county government ona yo bugure mujumbe ona kono madhure maige bugota project ni project ni county government yo mararuta ni de mujumbe jejirira aya wana wa gotati yo wajiro ruai aterwaire ruai wajiro dagira ko durire todo dana nondo ruai da na gucoka kia ruaire he andu hetagwo shoka shokere Kasarani shoka te marauga na kamara mumweshimiwa na henania Karvare ashoka ninda thondekire ucio ko ne hinde rekate ndame thondekire kinya haria kenda na hatiari no ri hau ndacoka ndiroka ndamekira matawa kinya maria manene mathate meters karabati icio ndirekirire kwanja tondiririe campaign ni no kire hau ndathondeka barabara karabati icio ndirekate ucio ciararie maheni ruai ndathondekire ruai matane tingirikia nirigi aka roi gaus dia kairathi nirigi aka roi polytechnic ni wakamuru teo de roi gana nda hawire 52 million dia kamanya ta primary school kodo wetago gitwaba rige makira administration block gamakira kamuru police gamakira na nyumba cia thigari kamunyongeti camp
kama kile ruhare na thini wa kamuru hare haciboena kinya dispensary koguo mundu akiwa dirutite wira nigere donete nondo kaiye dirutite haya ndo yado ni tofauti na kwago ando matiria mokira mundu agakora guko studio nigere shoko hwaini ndenda tuhomuke no abejo keria geke niki project ciaku ati cikoragwo na goro uguo atana pia ni bea cigana na kombie na ki nege cina goroi todishi girako sidesesi niesi akwa thini wa audit rĩu tika mũndũ ũroiga ũguo no ndũrĩngĩ ĩmwe na ũrĩa ũngĩ tofauti auditor moririe mokire makiuga matira brief mbeca iria tũhũthĩrĩte na mĩaka ĩrĩa twakĩte auditor we mwenyewe nĩ arĩa matindaga makĩenda gũcambia ndirakwĩra auditor thirikari ũrĩtinda ũgĩkate mũcimo nĩnyitĩra maũndũ maingĩ ma gwĩka twĩna tũbiacara tũingĩ twa gwĩka ndĩna tũmĩako ndĩrĩakaga ngatwara ciana thukuru mũtumia ngagĩtwara wĩra na ngamũgĩra hwainĩ ndĩbici na ingĩkĩona cio cikĩrĩre gũkĩendia nĩrĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta nĩndikorwo ndĩ mũndũ mũnene gũtirĩ wĩra itangĩruta no nginya gode mbisi mundu angĩgũkora ena thĩna na nĩ wa Kasarani no ũmũteithie ndingĩakũmũteithia ingĩkorwo no hote ndingĩakũmũteithia na ndina bitterness andũ acio no mahete gĩtĩ Kamau na no maranjĩre nyambe hurũka koguo ndingĩkorwo na thĩna na andũ a Kasarani makĩhete gĩtĩ yũrĩa ũrathurirwo ndingĩkorwo na bitterness nake kĩrĩ kwethera arethagĩra na ningĩ o gĩthurano gĩoka mĩaka ĩtano no nginya arũgame na tũtiarũgamĩte tu nake twarũgamĩte tũrĩ kũrĩngĩ nao makaga atĩa nake no akaũpuco o ũguo rĩ gĩthurano gĩoka nake eterere oke the same ndagagwĩciria rĩu mũndũ athurwo eciragia atĩ no akene ũigĩrwo ngemi nĩ andũ no ũkamenya acio makugĩra ageni no makugĩra mbũthũ thutha wa mĩaka igana ĩtano atĩ no wĩharĩirie atĩ nĩ ũrarĩ na mbara mũno na MC ya Kasarani ndũraiguanaga na MC nĩ ũramarumagia mũno aca nĩ manjĩragia kaũndũ atĩ ũka gũtirĩ nĩo maremwo nĩ wĩra maracoka kwĩgwa kĩmwe kimwe mũndũ arĩ na no nyende manjĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kasarani MC arĩa mararutire wĩra nĩrĩ ĩkana ũndũ ũrona wa Kasarani na wa Kristo gũdikwa Jose nĩ ekĩte atĩ na niĩ ũcio mbara wamwĩkĩte mũri ekĩte kĩ kana ona gĩkombe ta gĩkĩ nĩ arakire mĩaka ĩtano njakĩmũrumia kĩ na nĩ angĩrahũthia wĩra wakwa rĩrĩa ũrekĩra MC akĩruta wĩra wa mũingĩ rĩ arahũthia kinya mũjumbe tondũ mathĩna macio rĩtinda ũkĩrwo haha hatirĩ na haha hatirĩ MC aruta nĩ manyiha niĩ nĩ kweni karenji ngĩmwe nĩ karenji no maremwo rĩ handũ ha kwĩreragia nĩ maremirwo nĩ wĩra rĩ marĩgaga nĩ mũhecimu waramahũra haya akunda kĩndũ tuhomuka tugicokereria ni guthoma ciuria undu mwana mawoni kwa uingi ta uria muratutumira kuhitukira 2248 turaria uhoro wa uteti na utongoria tuna uria urari mubunge wa itura ria Kasarani mucii wa John Njoroge ni ndareherwo kahua na kwa muga gahe kindu gekiritwo yarĩagwo nĩ mama wa mũndũ nĩgetha etĩkĩrie mwana ũyũ arua atũnye matũ mũtonyi wa tũngĩra icio nĩekwe arĩ ũhoro wa kũmũhe hĩndĩ waratũrwo tũngĩra matumbo marĩ rwĩmbo rwa Guto tondũ irio icio ciatũnyaga akorwo nĩ nyũmba ya mũtumia cigatiga ciaharagania ona nĩgũtiga ciaikara ciang'aũra nyũngũ na ikarĩ irio rĩngĩ andũ ha mĩaka 17 Leeds Technical College koretwo tũgĩthomithia mathomo ma diploma na certificate. Technical College tũrĩ na kothi ya electrical and electronic engineering. Tũrĩ na workshops cia kĩrĩu na arutani marĩ na ũgĩ mũingĩ na experience thĩinĩ wa ũthomithia. Mahotaga gũtwarana na arutwo aitũ na makamahe skills iria irabatarania thĩinĩ wa industry ĩno. Bũrũri witũ mũthĩ ũyũ ũrĩ na mĩtoka mĩingĩ na nĩ ũrabatarania gũkorwo na andũ mangĩthondeka mĩtoka
keno tuli na kothi ya automotive engineering leo yukaine ta motor vehicle mechanic thini wa building and construction industry thirikari nikirite mawatho maingi muno kuhitukira National Construction Authority mawatho maya ni makirietete mieke mingi kuri aria mathomete kothi ta building and construction technology, architecture, structural engineering na kothi ingi cia miako. Leeds Technical College tuli na workshop cia kiriu iria ihotithagia arutwo guthoma mathomo ma computer na arutani marĩ gatũ mamateithagĩrĩria kurikia kothi ciao. No ndũngĩhota kũnyita mweke wa kũruta wĩra na computer angĩkorwo ndũrĩ na ũgĩ wa computer. Technical College nĩ ithuĩ tũtongoretie guoka nĩ gĩthomo gĩkinyanĩru. Marĩhi maitũ makahotithia mũndũ wothe kũgĩa na gĩthomo kĩgacĩru. Eneo ya Temala, Nature Josta Kangudo, Airwave Holdings Limited, Rumena Gated Community Project Neo Airwave Village, Lot Neshia 50 by 100, Kilomita Nyanya Tukuma Mala Shopping Center, Hakuna Hare Southern Bypass, Etanye Tuwako, Agori, Nemaigirwa Ikayene Semipago ya Mugi, Kwena Aikari na Airwave, Neomaragusia Victima na Mejamai, Phase 1 na Phase 2, Rumediru na Mala Phase 3 na opening offer ya Girimagana Matatu. Masherero Town Star House, 4th floor, Kanohore Demo 0704 034 086, Kana 0700 445 055. Welcome to Airwave Village Phase 3, Mugoda Metitle. Ebyo mwirorero witũ harĩa hothe ũrĩ tũkĩthiĩ na mbere na ndereti. Mũgeni witũ nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa itũra rĩa Kasarani, Mheshimiwa John Njoroge. Mheshimiwa John Njoroge, Mheshimiwa Ndirango, Mheshimiwa Maina wa Kamanda na Mheshimiwa Dennis Waweru nĩ amwe arĩa mũtanacoka kana mũrahotirwo gĩthurano-inĩ kũragĩũka andũ angĩ. Hau ũngĩona atĩa? Kuna itugenu mucio tongoria thĩinĩ wa Nairobi, thĩinĩ wa mwena wa Gĩtu wa Jubilee, nĩwe thĩinĩ wa Gĩkũyũ thĩinĩ wa Nairobi. Twĩna gathĩna ga atongoria, ena thĩna tondũ tũrareheirwo andũ ageni na Jubilee ĩna itĩ na kĩrĩ nĩ icindĩte, no Gĩkũyũ ngĩrora tinona ĩna itĩ na icindĩte gũcinda tinona. Koguo twĩna gathĩna nĩguo tiga CDF rĩ he mbeca ingĩ mũjumbe kana mheshimiwa athiaga kũmathĩra andũ ake. Ũngĩkorwo ta rĩu niĩ wĩra ũcio wothe ndĩrarutire rĩ, he mbeca ndĩragĩrire gwĩ thirikari specifically kwĩ president we mwenyewe, tondũ polytechnic ĩyo njakĩte Rũai-rĩ 40 million nĩ cia thirikari national. Thĩinĩ wa police station ya Kamuru-rĩ, nyũmba iria twakĩte hau cia thigari unit 80 no 100 nĩ cia national government. Borithi ya Rũai-rĩ na nyũmba ciayo-rĩ nĩ mbeca cia thirikari national government. Borithi ya Kasarani tũraka nyũmba ongoing nĩ mbeca cia national government. Nĩ tũragĩra cia gwaka main road ya Kasarani
na mbeca cio cia ka facilities ikoroi thini wa joka tumithondeke joka na mbeca icio ciumaga nikio kia mweci kana nikio giaku waga gucibuata taru icio cia barabara thite kwa president na tugathire rĩngĩ tũthiĩte Jumbe a Nairobi tuthiaga tũkoiga rĩu turenda nĩ tukĩrĩa Jubilee itũ tureka atĩa thite kwa president maita macio matatu rĩu na andũ matũgitagĩria nĩ ministers tondũ president akũriba kwĩ ministers na akamwĩta ministers no ekururio gatũmwo kwĩ PS ũngĩaga kũrũmĩrĩra itikoima na mũingĩ ndũramenya ũguo mũingĩ ndĩ ũguo ũtuĩka frustrated ugo kirathi na cero gathi kwa minister wa kwandari ku na akwirite uke no thi maita 10 weka muona na hede mwingi no kure no kevo na erekate na kawata ngere uko no na kawata ko igate kure wa idirekate ni na made tio na igeti yaku no to no ginyogeri otethia ndo akukana kiri rona ri bai no ndu maci mothe direka ona icio ragira kwe thikaire taru ndi mekirireirie thitima street light kuma kise kwa bata na ningine kuma kamurusia bata skire halfway na goke hopure weko ne kiriki ona icio ngurite kwa ugu CDF ne kanya mukani ni mo ne ikobere kindu no atigira kindu mwena ine ikobere Kasarani ya CDF ne kanya mo CDF mo tutakihudhirite kwa kile budget ile kilo githide meo kira mara kiasi sigana kede itafomilia no dikuwa todo budget ile ndio kiro tokire to atikire to meka June kwa shiroka stable in our parliament kwa digio exact figures none none kumara ite kedo mama Waithera ari Kasarani arauga ni kama unendera makire kuona ndo aige nenda njeru ni kuonania ati mutongoria ona ngaruta wira muingi atia mwisho no arikio ja Kenyans let's learn to appreciate otherwise turethuraga andu magathie kwihawira kaundu kau ni kaundu ga kumakania na ni kaundu andu magire gwiciria muno aigwethera andu Kasarani andu aria gimo ona gwiko andu majetie kwirira tondu riu mwathi aiko mundu ni aruta wira mukamuikia ja murero shinake rathurwo atiriri ndukarute wira tondu nae no wekate aigoro cio athi no ndo na ni arutete wira ri ona ndu nduguka wekate uguo we ethere we uthikoro githie ni message njuru tondu turethuraga aria turathura ri tondu maramenya uria ikio na arutete wira ri na kenda ndu arikara koguo andu wajiku emenyerere agithura Pastor Cyrus arajira nekoda namba yaku hau arugate that's my leader kindly help us get city council water flowing adequately AIC Kasarani diure na dokegete inele no kama taidia kana ne afia no marome kwaleka matwale ana robi water ni megotaidio na ndwani DMC hale afaga inele bandika area ina thina bandika maroma matwale hale afaga inele amai aya Kimani Kamuru arauga muragwire nake Takama keka kututinagwa ekura iranyihire Kimani ajiko Kasarani arauga kaigwa wira ni uroneka Saika ni ha Saika elio Kasarani hali ajiro marauga matikuonete ni dare kuko Saika muno na marore barabara hau dodekete gumiri kinya 18 masoke mone ni diraka shukuru hau mwekenya primary school diraberiria ko no kone wetu tare twasamania nego aya Nairobi hatire na gekoyo hatire na gathina ate tondu ni ageni marathundirwo ona aya maragwire kuhindo na mari ageni ne marekera marathurwo matongoria yatako Francis kuma Marigo ngina karania nake edera karania na hekide gitagwo consistency ka mundu wanakoro na mundu ngihota kugima kaundu ona utuka tu TV ne no amenyo ria ngika kana mai ningo toroiga no ningise doye te chiwe dia ile te chiwe dia ne kogo ne kokerato matugi ogu atiga wokamwe kana twiri tugota gotogoria ruru mundu gwitwo Tosh Umeme ari Mudhuru Estate Tosh Umeme Mudhuru Estate arauga oima kiroko ucoke thini wa itura ugacoka utuko nigetha ukamenya itura ria tinda atia arauga we arutagira ira Kasarani
na ati maundu macio rauga niguo ni undu uronekana maitho wa wira ucio no siwa ni tayare mire mwiki ona koro mini egerete hakuye muno egithie rwai ado mukiri ni mare siwe yo ni ndare hire de deputy mayor no ndare kansoro wa Kasarani to probalete tena ndo metago wa bank so do kaje de gihota na mudi de gihota na ni gyo na itare ni tolare na wa bank 2016 nego na magyo kama magetuma leo no to ne dira kumire ore ora ishokire hane da ikijite kwa wa bank ile no ke murie arumire to ne to atigite hele wira ora rutigo nigethe igiako ige mudo bawo mana ngoroi no masharia kuma Kasarani Sports View arauga utati waku ni urugima muno murugamo waku utati kora gorore utatagira ke ni ndetagira progress na development ni dida utida siasa kuharana hizo dijui ni ndaka maendeleo iko wiko siasa maendeleo hizo didigitida siasa kuiwa wiru siasa kuhorana hizo dieda ine de musimamo wako ndocokime godaini mwashimwa bogwa mwiki arenda kumenya no wendirie mugoda wa Mutirithia phase 2 atena neguo wa cukuru mugoda atena wa wendirie ndiye Mutirithia phase 2 ndiye mugoda wa cukuru ni doe setake kwa mavijana corona yo mmoja Mutirithia wenyewe kabuni ni tatu kitigire mugoda sio wewe Mutirithia ni ha ni mweki odigo hagu na rewe no tugire Mutirithia ne onene to phase 1 na 2 na 3 to kage gakowe karura na mweki Mutirithia ne onene no Mutirithia company dia tigire mugoda asa na nonye de mwoke na mafu manyoni la yuga hari kina no ngimuria mafu ya kugane gukorere hatire ne karugano regia heto akaiwa yake huo na buga no gwaraiga ndresi je buga ikara hau no de muwe no ajire todo no nyede kuona todo mugodeo hau gachagi hau nisene horaoiga no ni thini wa mafu atigede kake no ndukamukore ne de buwe no kiuria roria no na niyo ndo mpenda kuigirira aroigirira bugo niyo ikara hau budo mugeni hau no siasa adiki moragia to no amenya mweno ore arari no gorari ki ado godi ukihaka matoro ni dugia kamatoro ono de mirare document cia kuogu kana no ready dia getire to ni diki ni hau hamara iga hakirwo bei dare kansura up to 207 dino amwiki 207 igithie Kasarani rĩu hau aroigare ni dia korio gwakĩtwo ngĩũka gũtuĩka mũjumbe ũguo na ndiramenya harĩa ararigĩti na no nĩ wĩrũgano rũu rũgano rũu nĩ ũrarĩ no hatiarĩ hatha mũgũnda ũcio ndwarĩ wa thukuru warĩ andũ acio metagwo Mutirithia rĩ no macokete magekĩra ballot matigĩte tarĩ open space magĩcokanithie makĩraya wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Dennis Gĩthaiga Kasarani nĩndakena mũno Dennis ndenda gũkwĩhora mwĩciwa nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere he mũndũ wĩ kũrĩa Kamuru arauga nĩguo Wanjikũ kuma Kasarani onake arauga wĩra nĩ wonekete Kamau Gĩtuge arauga gĩtĩ gĩkĩ kĩrahũthĩrwo mũno nĩ andũ gũthiĩ gwĩtongia ũngĩmera atĩa atongoria arĩa maraingĩrire niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ mũmenye ũcio nĩ wĩra wa mũingĩ na mũingĩ ũramaheire na wendo mũingĩ mũingĩ ũkũhe gĩtĩ ũkũheaga gĩtĩ na wendo mũingĩ mũno koguo matikae kũdisappoint mũingĩ na kwaga kũmarutĩra wĩra yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ servant wa mũingĩ ũtonga Ngai no akũhe na to nginya ũkorwo ningĩ na ndionete atĩ andũ magĩtonga nĩ ũndũ wa itĩ no ũthĩne thĩinĩ wa kĩ wa gĩtĩ mũtongoria andũ marore thĩ makiuma mbunge makao mahuana thũthũ 8% MC na kĩrĩa na maemba mũndũ nĩ we na mo ĩtacio kũgwetaga ũheo nũ ũgũkĩrũma watho ũkĩrĩ kuo ogeria ũkonekete gwĩka atĩ wone ũyũ ũgĩtwa andũ nĩ raia nĩyo ĩciagio ũguo no matiuo that is not the truth not the truth watho wĩkuona nĩ wacio hĩndĩ ĩrĩa hegwakwo kĩndũ kĩa mirioni 50 rĩ mũndũ ndona kĩndũ ũngĩkĩrutĩra kũ wewe mweci mũndũ nĩ rako ndio mũndũ ũngĩkũhe mbeca ta icio no
noge oge mugitigwa na contract ayo kwa no ni bahati yo no to kigire hine bahati kate no dhini wa dhini wa mutrera hena sheria ile CDF biko kwa ni CDF ore hena no mwezi mwa dhini wa CDF wewe ya policy maker utikido kinyosa ina committee ikara decide mwandi saidi kira gegwa ko horoshi obgetigagira committee na mundu geta of CDF manager yego gakorora wero radi no uri heya ni ruteda no uri ire no ni fatane wero rutu nago no ore turegire na mwigi na mwigi twedaga no mheshimiwa no influence ile kwa kateda ndio hata kwa influence acha ndio hata kwa influence okay nera mwigi ndio rege mheshimiwa rekagwa dakemwe wariria ndo Kasarani wariria ndo Nairobi wariria ndo Kenya aria maragia na maigwa ruthio miruro ukimahedo mereri ngino ndirie ando Kasarani ni ndimwendete na ni ndina gatho nyingi muno cia mwanya aria murahire kura cianyu na mwitikitie thini wa leadership yakwa na maendeleo na progress ndamwira ni thegi muno aria matanahe no mananahe ona nyini thegi tondu mwana hota gwiciria no hote ko nimurutira wira inyua yangi muraheanire kuri uria wekuo ndirenda tunyite mheshimiwa ucio guoko nigetha maendeleo maitu matikae kurugama ona ndagika ene mwati tondu Njoroge ni arathire tumuhe gitio tumenye no mutongoria tha ici ni ndambia gucoka kanda tondu ngarute maira makwa ucio tumuhe gitio na tuhote kuona maendeleo maria turendaga kana meciria manyu tukeana kura mwena ucio na meciria make ma progress ya Kasarani ni thini wa miaka 5 ne kwata kuruta wira ucio tucoke tunyitirire thirikari itu ya Uhuru wa Kenyatta either you elected kana weja tani uria tungihota kuruta turia tongoria nigetha thirikari ino ya Jubilee ihote ku achieve program cia within the next 5 years tondu ni progress itu community ya Kenya no nginya tugerie kwika ati na no ngicoke ngiurie andu ta Raila metikire kuhoto tore mheshimiwa Njoroge aretikira kuhoto tondu Raila arega na kura cia ngithidi arega ugicoka gioke kurehe haro ciake tondu turagirire baine marare na Uhuru aramucinde na makiria ma milioni mana kindu kura na hindire ngi no amucinde etikire nigetha bururi uthie na mbere rucio 2022 ena nafasi ingi ya kageria ikoro miaka no ya koro gitikeni thank you mwasha asante sana kidiaela thank you ucio ne ule urare mubunga witura ria Kasarani mheshimiwa John Njoroge ithaa riri ria thaa igire ria kinya kigamba traditional dancers okirai mutunyire na tumumenya makiria thutha ucio Njoroge wa githiji mekorwo na muthuri wetwo Kiarie wa Kimani ni umwe wa andu anene a maundu ma mathako thiini wa gitaru kia Mount Kenya makereririo horo wa youth na mathako nitucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini titago kuma guo njetago Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria wa Jack Ma